Mũingĩ wa Ndogino na Shauri ũkĩrũrũngana njĩra ĩmwe ya kuonania matũkũya mao nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria na makĩria harĩ ũthondeki wa barabara cia mwena ũcio iria rĩu ithũkĩte na njĩra nene na gũthararia mĩhang'o mĩingĩ mwena ũyũ. Aikari aya na makĩria akui a bodaboda makĩaria maiyũirwo nĩ marakara maingĩ maugĩte barabara ĩno ya kuma mairo 4 kwerekera Karamton ĩkoretwo ĩkĩmatũngia hathara nene o gwakĩa kuona nduthi ciao matũirie ngaraji-inĩ ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩirie kũhũthĩra barabara ingĩ na iria nĩ ndaihu na makĩria nĩguo mahote gũkinya itũũra-inĩ rĩa Karamton. Twakĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a kuma mairo 4 nginya Karamton rĩ, katũtakoragwo twĩ Kenya, gĩtũmire kĩngĩ ĩno barabara tũkũhinga tũrutĩrwo kilomita 16 nĩ twahirwo kilomita 200 na igĩkĩrwo tendering na tũtirĩ twamenya gwathire atĩa. Mũtumia mũritũ ndangĩhota gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ, tũgeragia ũrĩa othe tũngĩhota tondũ marima maya mũrona me gũkũ ũguo nĩ marima makoretwo magĩtũgia mũno, nĩkĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ twambindwo tũke tũgetha tuonanie morũrũ maitũ ma nginya barabara citũ ũrĩa cithũkĩte. Aikari aya maugĩte matũire makaire atongoria ao mamathondekere barabara ĩno no ĩndĩ mateta mao matirĩ maiguo na ningĩ makĩongerera na kuga matũire meragwo barabara ĩno ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩkĩrwo rami no ĩndĩ ndĩigana gwĩkĩrwo nginyagia ũmũthĩ. Bara ĩno tũtũrĩte twĩrĩtwo nĩ gwĩkĩrwo rami twĩna mĩaka ta 30 kuma rĩrĩa twerirwo nĩ gwĩkĩrwo rami. Bara ĩno nĩ tũrigagwo kana yendagwo ikare ũguo ya gwĩkaga campaign. Ndĩna mĩaka ta 30 ngereire haha akĩhana ũguo, hahana o ũguo, twakuo nĩ matatũ ũkarekerio haha o ũguo hahana ũgatwarwo nginya kũrĩa ũgathiĩ magũrũ. Arĩmi aitũ a gũkũ rĩ nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ rĩu no ũgereire mabara mangĩ andũ a nduthi ta rĩu marathiũrũrũka na kũrĩa ũguo mũndũ akahũthĩra maguta maingĩ na tũrĩ na atongoria. Nao arĩmi gũkũ matongoretwo nĩ Esther Kĩnuthia marauga makoretwo makĩgũrĩrwo irio ciao ta icembe ituĩku kuona gũtirĩ ngari ona kana nduthi yendaga kũingĩra gũkũ, nao makomba o gũthiĩ hathara nene na macũngĩrĩria magakua ngoro. Twĩ ta arĩmi tũtangĩ tondũ irio citũ irabuthĩra mĩgũnda gũtirĩ ta rĩu ona nduthi tiga ngari gũtirĩ ĩngĩgera haha ũguo irio irabuthĩra nginya mĩgũnda itingĩhota kumĩra nginya haha mairo 4 nĩ nginya mĩthiĩre nginya gũthiĩ taũni nginya gwetha arĩmi agũri tũtirona. Ithuĩ tũrĩ arĩmi iria rĩa gwitũ rĩa kuma Karamton nginya mairo 4 tũrĩthiaga na thikũ 2 a mami matũraga magũaga barabara nĩ ũndũ wa kilomita 16 o ũguo tu na nĩ tũkũhinga. Na kumana na thĩna ũyũ mũingĩ rĩu ũrenda atongoria ao metĩkĩre kũhũndũkana kwao nĩguo mamatarĩrie rĩrĩa barabara ĩno ĩgathondekwo nĩgetha matige kũgerera mĩtangĩko ĩno makoretwo makĩgerera. Mheshimiwa witũ Kĩoni nĩ tathamire gũkũ tondũ ona tũtimuonaga. Mr Kĩoni kana mũmbunge witũ wa Kĩoni rĩ wa Ndaragwa ĩ atũrore. Rĩrĩ nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩa barabara ya kilomita 16 ĩrĩa mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũrauga narĩ korwo mathondekerwo no ĩkorwo ĩkĩarahũra itũũra rĩrĩ na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndogino thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.